Charles Waithaka uria ni wa miaka 58 arerikana akoretwo akihama kairitu gaka kareni ka miaka 8 na giko giki kia unyamu arekagira wabici-ini yake. Kairitu gaka karauga gatingiahotire kwira mundu o wothe kumana na guoya uria kari naguo. Mwarimu wa kirathi gia kairitu gaka niwe wakoririe niki mwarimu munene atinda agigeta wabici-ini yake, na hau niho kairitu gaka kahotire kwiiturura na gagitariria niki gikorwo gigithii na mbere. Ajitaga akajira kandi mwendete ni ngakira Friday regi niguo ajirire ningikira akiambia guthugua gatagate ningimwatige riria kirite dress headmaster akoya dress na iguru aigwa mundu agioka agacokia moko thi. Riu no nyende acukwirwo oirwo hatu akari tondu ucio ti mutugo mwega. Thutha wa mami wa kairitu kumenya uhoro uyu ni aragatengereria thibitari ya Nyanyuki na ndagitari marekira mukondi ati mwana ni akoretwo akihahamwo. Thutha ucio family ino irathire kura riboti ceceni-ini ya borithi ya mwena ucio, na borithi hau na hau marambiriria gutabania uthuthuria o hamwe na gucarania na Waithaka. On the ground we have officers doing the investigations, and we hope maybe in the course of our investigations we shall get the truth of the matter. We have not been able to talk with him. He has been out of network for quite some time, but I want to believe we are going to get him. Riu mihango ya borithi ya gucarania na Charles Waithaka ni ithirite thutha wa kumunyita thibitari-ini ya Huruma mwena wa Nyanyuki. Waithaka ni aguthi na mbere kuheo urigitani thibitari-ini iyo, no aguikara na urangiri wa iguru wa borithi. Ngiribotera Inooro TV, Geto Kate, Muthoni.